Thutha wa kigiriko maithori na gwicurania kuingia hihi kana mwana wao ni agacoka mucii kwa ihinda rĩa thikũ itanyihĩire 15 rucini rwa umuthi nyina wa Billy Mwangi Regina Wairimu ndangĩhotire kuhitha gĩkeno gĩake ũthiũ-inĩ ni kuona mwana wake acokereirie mugima. Nyina wa Billy ni ataririe mwana wake acokire muciini kwao mwena wa Majengo town ya Embu mathaini ma thaa 2 cia kiroko, na rĩrĩa aiguire thauti yake aguthuka na muhingurira kihingo, kwa sababu mtoto alikuja saa 2. Nisikia mtu kwa gate mtoto anaitana mama fungua. Sasa ndio nikafungua nikaona is okay. Hapo kwingine Mungu anajua tu. We want to thank everybody. Ninacokeria ndothe ngatho kanitha itu icike St. Andrews na andothe makoretwo na tue mavoya ari tondu mavoya metu Ngai ni wa maigua na riu ko tukenete na mwana Aisha riu mureke twambe tumurorie uria bana tondu wiki igiri tutikoretwo twinake. Ithe wa Billy Gerard Mwangi nyeriga gukaira thirikari irekererie mwana wake ari gotine umuthi agicokeria ngatho aria othe manyitite itemi ari kuhinyiriria Billy arekererio. Ningira Kenya na njokeria Kenya na andu a Embu ni kumucokeria ngatho muno ndo akunyitanira nanie na mavoya mengi muno muvoete mau kweri ti mavoya mafaku ni mahoya mavoya mau mothe a Kenya haria mundu wothe uhoete na ithui na akahoera nginya ciana iria ingi cirekererio na njigiro nacio ni irekereirio ni no njokirie ngatho na njuge Ngai ari giti. Ona gutweka Billy ni aguthukirio thibitari niguo ugima wake wa mwiri uthurimwo kuriona ciuria cia maria Billy hihi angikorwo agereirio ihinda-ini riu aranyititwo migwate. Preliminary report is that the young man is traumatized, seriously traumatized, and he has been whipped, amepigwa vita na pia amekuwa kwa room ambayo iko na giza. So the young man, when tulikuwa nakula Christmas, yeye alikuwa mahali ambapo hawezi jua mahali yupo. Na I want to say that hata kama tumepata Billy, and this one I'm saying as a lawmaker, let Billy be the last person to go through the ordeal that he has gone through. Atongoria a gicigo giki ni makoretwo makihinyiriria Billy arekererio kiumia kihituku aikaria Embu makirurungana. Billy ni umwe wa anakiana aria marikitie kuonekana nona gukiri uguo mucori wa mbica cia cartoon nenda-ini Kibet Bull na Steve Mbisi matiri maronekana. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege.